Legal harassment continued to undermine public interest reporting in cases where libel cases drain immense resources and time with risk of criminal prosecution. In Kenya, the courts have been awarding huge fines for defamation cases, some which are clearly frivolous. These awards are crippling the media, and if not checked, might bankrupt all of us. Internationally, the recent case of Fox News versus Dominion is something that we should all worry us, because it might be used as a presence in some jurisdictions. Our editorial managers have to tread very carefully as they balance between fair comment and defamation, because a simple mistake could cost a media company millions of shillings in legal fees and subsequent awards. There are many statutes that will need a wider legislation reviews so that a media can operate with guaranteed freedom. The following are just a few examples. The KBC Act, Cap 221, so that KBC can be transformed from state to a public prosecutor. The Penal Code 63, which has several provisions which in many ways offend the realization of a free press. The Defamation Act, Cap 36, is also another law that should be reviewed to introduce a mandatory requirement that anyone with a complaint against media must first go through the Media Council Complaint Commission before going to court. These are just a few examples of the laws that are affecting media operations in Kenya. The need for wider legislation revision remain key, and I'm glad that the Ministry of Information and Digital Economy, led by the Minister and the Principal Secretary, is spearheading a review on this. We are still applying outdated, vaguely defined, or broadly applicable laws that leave the door open for abuse and leave media organizations exposed to whims of legislation interpretation and political interference. Underlining all this, the financial viability of media and long-term sustainability remains critical, particularly at this crucial stage of post-pandemic recovery. You can tell this by the financial reports of leading media houses. Given reduced advertising revenues and reliance Aya tukiuma thiini wa kigomano kiria kiragithie na mbere no kuririkana mothe wa kungwira wiyathi wa andiki a mohoro kaingi ni makoretwo magitungana na maundu manene mirurungano-ini ugakora amwe yao ginya ni maragurario na makaga amateteri. Tugithie na mbere arugamiriri a matinga ma macani kaunti-ini ya Kirinyaga ni matabanetie mucemanio wa kwaririria maundu megie kuguna arimi hari urimi uyu wa macani makiria ciegie insurance ya kurugamirira ugima wa mwiri wa arimi aria kwa ihinda iraya makoretwo magitangika mahinda kwa mahinda. Mwandiki witu wa mohoro kuma kaunti-ini ya Kirinyaga na Wainaina wakiarie na ari mwena ucio ndirenda tunyitanire nake. Wainaina, geithika tumenyithie ciegie arimi na uria marenda mekirwo. Aya, thengio muno kuria wa gicimo gaikwa na njira njega kuma kaunti-ini ya Kirinyaga no togu wa giko gitiria ni ati ni kigomano kiria gigithanganitio ni arugamiriri aya a matinga magitiganite kuma kaunti-ini ya Kirinyaga ugikirikane no niyo zone 5 na kuria maikoro maikiria maundu magigitiganite maria maikenda muthenya wa rucio kana gikigomano giki gwiko gigithie na mbere kwa hinda ria thiku igiri muthenya wa muthi niyo magigicemanite gwiko magitafarira maundu magigitiganite maria megwikoro kana meguyukana mendekithia maria magikenda muthenya wa rucio maikoro maikineana kuri bodi ya ruhonge rwa KTDA muthe wa rucio hakiri maundu maria maikenda magikorwo magikirwo no kwa ihinda riri uria ngiri nake haha ni umwe wa arugamiriri aya kuma itinga-ini ria mununga kaunti-ini ya Kenya hiya gitutari na njira nenya maundu maria maraiko maikiaririria na hi muthenya wa rucio turagikorwo tugigitanya ki na shikari thengio muno ni gwikokera na station ya Kameme TV i muthenya wa umuthi uguo mugigicemanite ni maundu mariku maya muragikienda kana ni mendekithia maya mariku muragikienda gwaikorwo mwikine na muthenya wa rucio kuri bodi ino ya KTDA. Thank you. Wainaina njitagwo na shigari director wa mununga zone 5 tucemanite tuma director ma factory ciothe ithano muthi tondu turia twaigite hau kabere-ini ni twahete KTDA management ultimatum ati no muhaka tukorwo na agreement njeru kiumia-ini giki kia mbere kia mweri wa gatano ni matwitite rucio getha tu negotiate agreement iyo njeru uguo ni tucemanirie ithuothe umuthi kuma kwi board member itu ni atwitire na twacemania getha o factory imenye ni mateta mariku ingiheana he murimi ni getha murimi acoke gutuika guteithika. Hena maundu meri Wainaina nikikwira na ndarire mwirori rwa Kameme haraka muno twina irredeemable reducible
option igire tutangĩtĩkĩra nacio. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ tũtingĩhota gũcoka kũrĩhaga andũ aya 2.5%, tũrĩmaga 1.5 harĩ igana harĩ mbeca iria ciothe tweretie macani, na ningĩ no mũhaka marĩhage aruti a wĩra tũtekũmarĩhĩra rita rĩa kerĩ. Icio nĩ tũikarĩte nacio, na arĩa moka rũciũ gũtirĩ rigacenjia. Icio ingĩ no macenjie, no ĩyo nĩ tũregeta nayo zone 5, na tũrenda wĩra ũyũ wothe tũcaine factory ithano tũnyitanĩire, tondũ hatirĩ factory nĩ gũkĩrĩa ĩrĩa ĩngĩ, ithuĩ tũrũgamaga twĩ hamwe na tũkarũgama na board member witũ. Na rĩngĩ harĩ maũndũ rĩngĩ makĩgie hinya ũrĩa mũrĩmi ikorwo igĩkomberwo itinga rĩngĩ nĩguo andũ arĩa makorwo rĩngĩ magĩtwarithia maũndũ ma ũthii wa nambere, rĩngĩ mũrĩmi wa gwaku atahoetwo rũtha. Wainĩ nĩguo nĩguo ũrathiaga hau kabere, na nĩkĩo tũrenda gũcenjia agreement ĩno rũciũ nĩgetha hĩndĩ ciothe gũgatuĩka mbeca cia mũnunga nĩ igũkomberwo, na factory ĩngĩ kũreteretie macani na no nginya arĩmi mbeca cia mũico wa mweri, tũgakombera factory ĩyo mbeca, no tũgakorwo tũrĩtio getha tũgetĩkĩra, tondũ mũrĩmi witũ tũrenda rĩa agethe thithino yake. Hatirĩ bata Wainĩ na factory 30 kana 24 iko itendetie macani mwaka mũgima marĩ Mombatha, na ithuĩ nĩ twendetie maitũ tondũ tũratua grade njega, tũtuĩke mbia citũ nĩcio irũmagwo ikarĩha andũ arĩa. Rĩu tũrenda nĩgetha agreement ya rũciũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, hatirĩ hĩndĩ mbeca cia mũrĩmi wa gwitũ ikoyo itaherwo mũndũ ũcio tũtorĩtio. Kĩrĩa kĩa mũico na tondũ maũndũ maya mothe rĩngĩ magĩkoniĩ mũrĩmi, na mũrĩmi nĩwe ũgĩkĩmũhete wĩra inyuothe, na kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩroka kũrĩa mũgũnda-inĩ wake wa macani rũcinĩ tene mũno nĩguo nake akorwo agĩkĩgunĩka. Kũrĩ na maũndũ marĩa rĩngĩ mũrĩmi agĩkoretwo agĩgĩikia ihinda iraya mũno, ndĩ kwa ihinda rĩrĩ mũkinyanĩrĩirie ha hegie insurance ya ũgima wa mwĩrĩ wa mũrĩmi. Rũhonge rũrũ rwa KTDA rũciũ mũgĩcemania nao rĩ, nĩ tũratanya atĩ hendeto teno ya insurance ya ũgima wa mwĩrĩ wa mũrĩmi wakorwo mũkĩarĩrĩria. Rĩu reke tuge agreement njerũ Wainĩ insurance ya mũrĩmi ĩgĩtagĩrwo na metagwo Kinga Mukurima. Ĩyo nĩ kambuni ya insurance na nĩ separate. Ũrĩa twĩkĩte nĩ ũrĩa tũrenda gũtetera mũrĩmi atuĩke nĩ arĩhagwo insurance ĩrĩa ĩtagwo ya outpatient, getha athiĩ na gakandi gake harĩa agathondekwo akaheo ndawa akĩinũka. No ĩndĩ nake mũrĩmi no mũhaka etĩkie atĩ no mũhaka kĩng'oto gĩake kĩhũthĩke, ndũngĩruta ciringi 50 na wetĩkĩre gũthiĩ harĩa na gakandi ga tũhũ. Ũguo nĩ tũhimicĩte acio a Kinga Mukurima, ĩtagwo Majani Insurance, mathiĩ moke marĩ na arĩmi getha mũrĩmi amenye mahoti make harĩa makinyĩte, akagata policy yake kũringana na mbia iria angĩona, na nĩ mbeca nini Wainĩ. Harĩ kilo 3 mũthenya cia macani rĩ, mũrĩmi ũcio nĩ ahota kwĩgita na ciringi 360, na no aheho kandi athiĩ thibitarĩ o mũthenya akaheo ndawa hatarĩ marĩhi. Thengi mũno cio gĩtagwo na Hashon Ngari, nĩwe mũrũgamĩrĩri wa itinga rĩa macani rĩa mũnunga kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na toguo agĩkorwo ĩkĩigua kũrĩa gĩcimuni atĩ kĩgomano gĩkĩ no kĩragĩgĩthiĩ na mbere gĩgĩthanganĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri wa bodi no kana ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa zone 5 agĩtagwo John Mithamo Wasana, nĩ ũrathiĩ na mbere na gũgĩtongoria mũcemanio ũyũ ũrĩa megũgĩũka na mendekithia marĩa magĩkorwo magĩkĩneana mũthenya wa rũciũ kũrĩ rũhonge rũrũ rwa macani rwa KTDA. Koguo nĩ ndeto tũgũthiĩ na mbere na kũrũmania nayo itũĩkĩmenye harĩ maũndũ marĩa magĩkorwo magĩkĩneana mũthenya wa rũciũ rĩ, nĩ marĩkũ he maũndũ macio mothe, na rĩngĩ kũrĩ mwena wa KTDA megũkorwo magĩtĩkĩrania na maũndũ marĩkũ. Kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga ngũcokerie mwaro mwena waku wa studio kũrĩa wa Gĩcimo. Thegio Wainĩ wakĩaria kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na ndagĩka ĩno ndĩrenda ngũtware thingira-inĩ wa iregi gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, na kũrĩa Prime Minister wa bũrũri wa Japan Fumio Kishida arĩ gũkũ thĩinĩ wa icera rĩa biacara kana rĩa kĩwĩra na thirikari ya bũrũri wa Kenya, kũrĩa anyitĩtwo ũgeni nĩ mũtongoria wa bũrũri mũgathe William Ruto, na nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere ndagĩka ĩno. Koguo tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi tũthikĩrĩrie marĩa aya erĩ makorwo makĩaranĩria na nĩ marĩkũ mararehera a Kenya. We share with Japan the conviction that climate emergency requires substantial scaling up of financial flows to developing countries. On Africa, Kenya welcomes Japan's support for the implementation of the Africa Union's Agenda 2063, which is the continent's blueprint for sustainable development and management of strategic partnership. His Excellency and I also discussed the situation in Sudan, and we underscored the need for the international community to support Kenya, IGAD, and the Africa Union in ongoing diplomatic efforts to resolve the conflict. We further agreed to call for a cessation of hostilities immediately without preconditions, assure the safety of civilians, including diplomatic and humanitarian personnel, and allow safe passage of humanitarian assistance and the safe movement of people seeking security. In our deliberations, we agreed to align
also the curricula of our two countries so that more Kenyans can access skilled and quality jobs in Japan. We have also agreed on a number of bilateral issues between Kenya and Japan on the exploitation of the geothermal resources in our country. We've also agreed on a couple of other issues on the development of Dongo Kundu, a special economic zone in Mombasa, to expedite the construction and for Japan to support Japanese investors in taking space in the special economic zone. I also undertook that Kenya is going to facilitate investment of Japanese companies and also support Japan to be able to finance Kenya's infrastructure and other developments, including the PPP arrangement around our construction of dams for purposes of harvesting and storage of water, for our irrigation, for our livestock development, and for water for use in our domestic homes. Finally, His Excellency Prime Minister Kishida and I noted the significance of the 60th anniversary of diplomatic relations between Kenya and Japan. In the past 6 decades, the two countries have successfully collaborated on highly impactful undertakings in many sectors. At this critical milestone, we consider the vast scope of current and prospective engagements between Kenya and Japan, and accordingly resolved to pursue resolution of outstanding issues in greater detail. We also committed to a firm and equivocal statement on the aggression by Russia in Ukraine. And as Kenya, we believe in a rules-based international charter. The UN Charter provides a framework for respect of independence, territorial integrity of all countries. We've called for the cessation of the war and revert to dialogue as a mechanism of resolving any disputes. Continued war is denying opportunity for the people in Europe, creating huge roadblock on trade, especially of commodities, to the African continent, creating huge crisis of food and supply of agricultural farm inputs, including fertilizer, to our continent. And we call on the international community to work in concert and to collaborate in bringing the Russia-Ukraine war to an end. I want to thank you very much for listening to me. Mr. Prime Minister, you have the floor. It is a great pleasure to visit Kenya at this milestone year of the 60th anniversary of our diplomatic relationship. President Ruto and all the members of Kenya, I express my heartfelt gratitude to the very warm... Aya na nĩ gĩikaro gatagatĩ ga mũtongoria wa bũrũri mũgathe William Ruto Rodomwe na Prime Minister wa Japan ũrĩa ũĩkaine ta Fumio Kishida na ũrĩa wĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Mabũrũri merĩ magĩgĩtanywo gũkorwo makĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte ũrĩa megũkorwo magĩkũrania. Tucokereria riboti-inĩ ya muthenya wa ũmũthĩ harĩ muthenya wa andĩki a mohoro. Andĩki a mohoro kuma kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ manyitanĩire na aruna ao kuma icigo citiganĩte na nĩguo gũkũngũĩra mũthĩ wa andĩki a mohoro thĩ yothe. Hingo ya ũkũngũĩri ũyũ, andĩki a mohoro nĩ manyitanĩire harĩ ũhandi wa mĩtĩ thukuru-inĩ wa University wa Egerton na nĩguo gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Oho nĩ matanyĩtwo gũkorwo makĩarĩrĩria mamwe ma maũndũ marĩa magũmĩire sekta ĩno ya wandĩki wa mohoro gũkũ bũrũri-inĩ, na mwandĩki witũ wa Njeri wa Kariũki nĩ aranyitanĩra nao gũkũngũĩra
gukungwira muthenya uyu ndenda tuthie mwe kwa mwe nginya kuria kaunti-ini ya Naikuru wa Njeri angikorwo ni urajigua tumenyithie uhoro wirikia mohoro na ni mariko matanyite gwika muthenya wa umuthi. No kuria wa gicimo no gwagikorwo kiuga ndikire thukuru-ini wa University wa Egerton kuria andikia mohoro kuma kaunti-ini no ya Naikuru makinyitanire na amemerekia ngi nigetha gukungwira muthi wa wiyathi wa amemerekia thi yothe na kuria andikia mohoro magitanyitwo gukorwo makihanda miti thiini wa thukuru uyu na hi magikorwo makiaririria maundu matiganitie megemainie na wiyathi wa andikia mohoro mundu gwitwo kuria ahokioi hau gabere ni gukoretwo kukiri na bitika kuri andikia mohoro hindi andu maragethi gukorwo makimemerekia maundu matiganite hindi ya mirurungano kuria ni urakiona andu ria makogoretwo magikihurwo hihi kana maundu mani megukorwo makiariririo muthenya wa umuthi nigetha andu magikiuma ha makimenya kana maragikorwo makiruta wira amene kiongo kimwe na hihi tegute kahinda ni gukorwo gikinyitanira no mwe wa aria magikorirwo makinyita itemi thiini wa igongona riria uhandi wa miti ya gikorwo agitwira magikorwo makihaririirie andikia mohoro thiini wa kaunti ya Naikuru na hihi kumania na haha kana maundu ma uruti wa wira thiini wa kaunti ya Naikuru na nja wa kaunti ya Naikuru nimegukorwo magicenjia. Labda utanikaribia utasalimia mtazamaji wa Kameme TV na labda utaseme ni nini haswa tutakuja kufanya huku leo. Asante sana, mimi naitwa Kioko wa Kivandi, mimi ni mwanahabari hapa kaunti ya Nakuru na mkufunzi wa wanahabari hapa katika chuo kikuu cha Egerton, ambapo tumewakaribisha wanahabari kutoka eneo hili kuja kuungana na chuo kikuu cha Egerton katika kusherehekea siku hii muhimu sana kwa wanahabari kote ulimwenguni. Na katika mwaka huu tuliona iwe bora kama tutapanda miti. Unajua mada ya mwaka huu, kauli mbiu ya mwaka huu ni kwamba ule uhuru wa kujieleza ndio msingi mkuu wa haki zote za kibinadamu. Lakini tuongezee hivi ya kwamba huo uhuru pia uhusishwe, uhuru wa kujieleza pia tunaweza kuhusisha pia na ule uwezo wa kufanya mawasiliano na mazingira yako. Tazama lile ua lililo pale, miti iliyo nyuma yetu hapa, hata hawa ndege ambao wanatuchekelea nyuma yetu, hao pia wanajieleza, wanajaribu kusema ya kwamba wanafurahia mazingira haya jinsi yalivyo. Kwa hivyo kama wanahabari katika kaunti hii ya Nakuru tumekuja tupate hata sisi kuungana na mazingira yetu. Mara nyingi wanahabari wamekuwa wakihusishwa katika kuripoti habari za jinsi mazingira yanavyoharibika na mambo kama hayo. Basi wanahabari pia wahusishwe katika kujenga na kuboresha hayo mazingira. Ndio. Kuria njitekeria ngoro ngiaria na umwe wa andikia mohoro aria magikoragwo makirwagwo ni andikia mohoro mari gate kaunti-ini ya Naikuru ya gitwire kaunti-ini ya Naikuru nikigicenjetie na hihi kana ni arakiona memerekia wa hau kabere ni ukihanaine na wahinda na hihi niki tutunyitwo twite ya memerekia kumanya na hau kabere kwa jena ritwa riaku no twire hihi thabari ya umemerekia thiini wa kaunti ya Naikuru ikoretwo ihana atia na hihi kana urona he umemerekia wa hau kabere no tiganu na watha ici. Ritwa riakwa ni Wanjiru wa Macharia, nyandikagira ngathĩti ya The Star guku Naikuru. Umemerekia wa mohoro ni ukoretwo twina uhuru tondu nie nditukiuga ndanjirie gutangatha thutha wa mutongoria uria wetagwo President Moi ehera. Koguo ndingiuga ni ndafacire any kind of oppression then. But moving forward ni turona twina atongoria marenda kumazo media, ugakora mutongoria ni ararugama handu akauga uhoro wa media ni ucenji anga ni turarua anga ni tureka atia no kiringira mwananchi wa kawaida ni ati wiyathi wa kwiyaria nduriho angikorwo gutire na wiyathi wa media tondu ukwiyaria ndeto iyo ukwaragia ihujio no angikorwo mwandiki wa mohoro ni akomereirio. So ni turakenerera tukikungwira muthenya uyu na tukuhoya andiki a mohoro ni makurekwo marute wira wao na wiyathi no nao makorwo na jukumu ria cia kurumirira jukumu ya zingatia their code of ethics
so that wanaweza fanya kazi na wira uria wagirire. Kuria gicimo no agikigwira ugo nugo kihana thiini wa kaunti ya Nakuru na twakiuma haha tondu nani gikirio mumemerekia tuguthie imwe kwa imwe tugukorwo tukihanda miti thiini wa thukuru wa University wa Egerton na hihi agikondo kiri na kiuria kurira ke gucokeria mwaro ria kwa wa Njeri wa Kariuki kuma kaunti-ini ya Nakuru. Thagio Njeri kuma kaunti-ini ya Nakuru muthenya wa andiki a mohoro we mwiroreri ndiki gukoragwo na woni uriku wa andiki a mohoro ni hatuthiaga wega ni hatuhingicaga ni ha ungienda tukorwo tukimurika kana hihi maundu magitiganite ta macio tukiria ni ndiracokereria thutha wa ndagika citari kunene na nigetha tuthie na mbere na tabarira itu ya Ndurumeni Matuuraini ndugathie kuraihu. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanire ginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Murumo wa kigosho ni cama wa karingaringa ndarama ona ciegamba uka inyuothe tugose Jehova thiini wa unene wake na uthamaki wake. Ni o muthenya wa gatano cianda thaa 4 cia utuku nginyagia thaa 7 cia utuku na kiumia cianda thaa 1 cia miaraho nginyagia thaa 9 cia hwaini. Kwitukira Jesu reke tuthie na mbere kunengera Jehova igongona ria kigosho. Guku gwa Kameme TV muthegi wa ruriri. Thiini wa ritwa ria Jesu mwanake ucio ni akuoneka na ndekura. Ithenya ria mundu urite ritingiorio ni mbeca ona kana utonga wa muthemba ungi o wothe. Nginya muthe tutitwamenya niki olire August 1998. Ciuria nyingi miaka yo ni mingi muno na marito uturira kuria Njeri maithori o hamwe na ihoru ikagomya family cia aria moreirwo ni endwa ao. Ohe mami ura wanjierire ngoro citu ni cikwendete o kuri uri coka mucii na twakuona ni tugukena. Ndaguthaitha Njeri tondu ona ndiakuhurite ngaguthukia ni miiko ire tu ndakuringite nayo nawe riu ni uhuraga twana twaku ndaguthaitha weumirie. Aria morite tukoruria nginya kuria mari tukamanyithania na family ciao. Bangu ndio najua lakini mama simjui. Maithori maru na kieha magatuika magikeno. Ndasa huyu ni ndugu yako akire mugambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha I want to surprise you. Huyo sasa ndio mama. Yeah. Hey, thank you. Nyitanira na ndagitari wa njanjo ya muturire Mani Nyari. Ithio mawira maya no Ngai uthuteithagia na agatuika maundu mega. Ukiagira ukwagira muno. O muthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rucini nginyagia thaa 3 cia rucini guku gwa Kameme TV muthegi wa ruriri.
ndakugeithia na nitwagicokereria wega gikorwo ni hingo ranyitanira na ithue ni tabarira ya Ndurumeni Matuuraini haria turagithie na mbere na kuhungura kaunti citiganite tugikumenyithagia uria maundu magiikarite. Tugithie na mbere twambe tuthie kuria mwena wa Eldoret na kuria riri andiki a mohoro thiini wa thi yothe marakungwira muthi wa wiyathi wa andiki a mohoro. Ihoto cia andiki a mohoro ni cikoretwo cikiunwo na njira nene muno makiria guku amwe ao magikora hatikaini ya gutharikirwo, kuragwo, guthukirio indo cio cia wira oro undu umwe na kuguoyohio hingo iria marathie na mbere na kuruta mawira mao. Kaunti-ini ya Uasin Gishu andiki a mohoro marakungwira muthi uyu na njira ya kuhanda miti ita njira ya guthaitira maria maturigiceirie na kuhurana na ucenjia wa rĩera. Dan Wanga agikorwo ni urajigwa tumenyithie haria mukinyetie mihango ya muthenya wa umuthi ya uhandi wa miti oro undu umwe na mawoni na mendekithia ma andiki a mohoro. Wanga ni amaretwo njitagwo James Githaka ndi mwandiki wa Kameme guko Uasin Gishu County na umuthi ni tunyitanite ta andiki a mohoro andu kiheri ni twahanda miti makiria ma 3 umuthi. Kauli mbiu ya siku ya leo ni kuga ati shaping a future of rights. Na tugakiona ati gutigikorwo kwina rights muthenya wa rucio future turaririria agikorwo future ndigakorwo iri kuo na nikio muthi tunyitaneire kuramata maria maturigiceirie na njira ya kuhanda miti nikio twiguka umuthi. Tukorwo tukihanda miti igana atia kana niki gitumite tuthure kuhanda miti thibitari-ini handu ha maundu mangi? Twathura gicigo giki kia Moiben Uasin Gishu tondu nikio kiri na unyihu munene muno wa mitito ikiringithanio na sub county ringi iri thiini wa county ya Uasin Gishu. No ririkane ati tukimenyithia muthikiriria itu na mwiroreri ati county ya Uasin Gishu ni imwe ya county iri na the lowest forest cover thiini wa bururi wa Kenya. No guo nikio gitumita tuke guku na makirito goka thibitari-ini uyu wa Moyenget ni rito rito muno thibitari-ini uyu nigetha atumia aria marayo ciana guku na mutumia othe muritu roka gwetha uteithio guku tukamahinyiriria onao makima guku he mwana ucio wiho munini na uria weterirwo gugiciarwo o mundu ni ahandire mwana miti kuringana na wingi wa ciana iria ahetwo ni Ngai nikio twiguka umuthi. Twina uria urugamiriire uhoro wa wendia wa njohi thiini wa kaunti ya Uasin Gishu. Karibu sana director, uanze na majina yako, tuambie umuhimu wa county kushirikiana na waandishi wa habari kupanda miti ni upi? Asante sana mwandishi. Kwanza kabisa mimi ninaitwa Koya Arap Mayo. Mimi ni director wa Alcoholic Drinks Control Board ya Uasin Gishu County. Mimi kwanza nataka kutanguliza kwa kushukuru sana umoja ya waandishi wa habari ambao siku hii ya leo kwa kusherekea siku yao ya uhuru ama International Freedom Day of Press wamekuja pamoja ili kuweza kupanda miche zaidi ya 3,000 siku hii ya leo pekee. Na sisi kama serikali tukiongozwa na mstahiki gavana wetu Jonathan B, tuko na nia na tuko na uwezo ya sisi kuweza kushirikiana na vyombo vya habari, kuweza kushirikiana na waandishi wa habari ili kwamba yale mazuri ambayo yanatendeka, kwa mfano kazi nzuri ambayo imefanyika leo hii hapa sub county yetu ya Moiben, ambapo chinza ambavyo nilitangulia kusema ni kwamba miche 3,000 imepandwa na waandishi wa habari, na sisi kama serikali ya county tunashirikiana kuhakikisha kwamba tuko na mazingira bora ili tuweze kuwa na uhuru na tuweze kuishi katika sehemu ambayo ni bora kwa maisha yetu na kwa maisha ya watu wetu. Asante. Twina uria munini wa muikariri giti wa andiki a mohoro thiini wa kaunti ya Uasin Gishu ni Marius. Uweze kutuambia, unaona kama vyombo vya habari vimeweza kupewa kipaumbele ama imeweza kupewa sheria kulingana na sheria ambayo imewekwa Kenya ili kuangazia maneno ambayo tofauti? Kwangu mimi ukiona vyombo vya habari, kweli tuna sheria imewekwa kwamba kuna uhuru wa wanahabari na uhuru wa kujieleza. Lakini ukiangalia pia kuna sheria nyingi zaidi za kukinga ile uhuru. Maana ukiangalia article 34-35, lakini ukiangalia kuna nyingi, na baraza la vyombo vya habari imeweza kuitisha kikao na
wale wabunge waweze kuweka sheria kwamba tuweze to repeal some sections of the law, ndio tuweze kupata absolute freedom ya wanahabari. Na pia wanahabari pia wakipewa hiyo freedom, hakuna absolute freedom both the government and the media. So ni kila mtu akae line yake, tuweze kupeana taarifa iliyo sawa sawa, na pia wananchi wapate kuelimishwa zaidi. Na Muthia, pio uweze kutuambia, wewe umeweza kusimamia wanafunzi ambao wanaweza kutupea ama wanaweza kusomea taaluma ya wanahabari. Unaona umuhimu gani mashule kushirikiana na no turagithie na mbere na gukungwira wiyathi wa andiki a mohoro kuu ni kaunti-ini ya Uasin Gishu ni ngatho Dan Wanga. Tuthie na mbere na tukiamba gucenjia ikinya hanini ni ati ngwataniro ya ene matatu riu ni makomithitie giko kia muthenya wa ira na kuria matatu ya ukui wa muingi racinirwo hingo ya mururungano wa ngwataniro ya Azimio la Umoja barabara-ini ya Ngong Road guku Nairobi. Akiari kana muikariri giti wa ngwataniro ino Simon Kimutai ni ugite ati matigwitikira gukorwo kana undu uyu gwicokera ringi biacara ciao cigitharario na uguo ni mekwiyumiria niguo kugitira indo ciao. Na ho Kimutai ni okereire atongoria ngwataniro ya Azimio na aria amenereirie miario yao ya muthi wa muthenya wa ira makiuga ati njama irabangitwo ni mwena wa thirikari niguo guthukiria ngwataniro ino ritwa. Tuthie mwe kwa mwe thiini wa gikaro giki tuthikiririe maria marathie na mbere gikaro-ini kiu. We see public transport being the target, and we know reasons being that we will provide public transport services. So I'm sure that is the main reason of targeting us, because we will make people come to town, and when we are not there, nobody will come, and it will appear that people are boycotting to come to the city. One thing that I would want to state here categorically is that we are a business community. Ours is to provide transport, public transport to Kenyans. And of course, this is the main key of economic activities. And without transport, there wouldn't be workers going to their places of work or going to industries or providing any kind of service. So we want to say, yesterday, a bus which is associated to this office, compliant bus, was torched by goons, and yet there's nothing at all that would have warranted this. It's very unfortunate that people would target the downtrodden people's businesses just to show that their demonstrations are successful. Now we have a family which has no food on their tables because that was the only source of income for themselves from this business. It's very unfortunate that when we hear politicians saying that this was stage managed and saying that start having a blame game, this is rubbish. You cannot torch our vehicles and then say we participated or other people participated and start blaming each other. Well, it's beautiful that we had this captured. Through social media, we were able to see what really happened. Aya tukiuma riboti-ini iyo tuthie imwe kwa imwe thiini wa riboti ingi iri haha na ngutware nginya kuria kaunti-ini ya Laikipia. Family imwe kuma itura-ini ria Ndaiga kaunti-ini ya Laikipia riu ni iraririra kihoto kia mwana wao na uria uroragirwo na gucinwo hamwe na ngari yake agikwo ati ni muici wa mburi. Andu aya nyumba ya Samuel King'ori riu mambite kambi ceceni-ini imwe ya borithi ya Narumoro riu makienda uria urekire giko giki kana aria marakorirwo magikuruhanio na giko giki makorwo makioerwo makinya mahiu ma kiwatho. Ni mundu umwe uria uragikorirwo akiuragwo akierikana ati ni muici wa mahiu nayo family marakiuga ati ndeto iyo ti ndeto magitikaniria nayo, makiuga mararirira kihoto kia mwana wao. Tugukorwo tugiethana na Paul Mwaniki nigetha atumenyithie riboti iyo na ndeto iyo yothe. Gwiciria ni ukionete uria ndeto iyo iragikorwo igithie na mbere ya family imwe kuma itura-ini ria Ndaiga na guku ni kaunti-ini ya Laikipia.
kuria mararĩrĩra kĩhoto kĩao. Marauga atĩ mwana wao ti mũici na aria maramũragire nĩ mabatie gũkorwo makĩngethererwo nao kĩwatho. Tũgũkorwo tũgĩethana na Paul Mwaniki kuma Laikipia, na no wega ũkorwo ũkĩrũmĩrĩra mohoro maitũ kũhĩtũkĩra Facebook itũ ya Kameme TV Kenya, ya kwa mũndũ kĩũmbe nĩ ya Gĩcimo Joseph, Twitter @Kameme TV Kenya, @Gĩcimo Joseph 1. Tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria. Tũtanamba gũthiĩ kũrĩa Laikipia, tũmũrĩke riboti ye haha na MCAs kuma kaunti ciothe 47 rĩu nĩ marugũrĩtie kĩgomano gĩa gĩbũrũri na kĩrĩa marĩhũthagĩra gũtetera mabataro mao kũrĩ thirikari. Makĩaria hingo ya kĩgomano gĩkĩ, MCAs aya nĩ mahinyĩrĩirie bata wa kũmbwo wa kĩgĩna kĩa ũkũria wa mũtũũra nĩkĩo kĩũĩkaine ta Ward Fund, ũndũ ũmwe na bata wao wa gũkorwo magĩkuruhanio harĩ gũteithĩrĩria thirikari gũkinyanĩria kĩhĩri gĩa tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũrĩa kaunti-inĩ. Kĩgomano gĩkĩ nĩ hingo kĩrathiĩ na mbere nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC gũkũ Nairobi. Gũtwara ĩmwe kwa ĩmwe twambe tũthikĩrĩrie marĩa marahanĩka. Tuna support welfare ya MCAs, na kama wewe mwenyewe huwezi jitetea, hakuna mtu atakutetea. Hata nani? Hakuna mwenye atakutetea. Na niwaambie, si tuko na MPs? Tuko na MPs. Ni MP mgani kwenye umetoka amewahi kuongelea kama MCA? Anasimamanga anaongea mambo ya MCA? Hakuna. Kuna ni MP mgani anasimamanga anasema mambo ya MCA? Ni seneta mgani uongea naongea mambo ya MCA? It's only us kama MCA tunaweza jiongelelea. And that's why I'm standing na niseme sisi kama waheshimiwa wa MCAs, if you don't speak out, hakuna mwenye atakuongelea. Kila mtu atakuwa anakuja kwako anakudharau. And my request is only one. Sisi kama MCAs, I can say me majority leader pale Kirinyaga County. Na tukishikana tuseme, si budget estimates ilikuja jana. Mliletoa zenu? Budget estimates imefika mbunge. Ama sijafika? Tuseme hakuna kuongea mambo ya budget estimate until our welfare is earned. We must resolve. Tuseme hakuna nini? Hakuna budget. Hakuna budget until our welfare is earned. Na tuambie president, si yako hapa? Anatusikiza? Si anatusikiza? Si muambie akuje hapa. Atusikie. Juu mimi nasema kitu moja. Na si atinaogopa. I am not fearing anyone. Tuko 2027 zinakuja. 2027 zinakuja. Watakuja mashinani kutuambia watafutie kura. Watakufika mashinani kutuambia watafutie kura. Kama watakuja, kama saiwa kuji, hata 2027 wasikuje. Hata 2027 wasikuje. Kama saiwa hezi tusikiza wakati tunahitaji our needs to be heard. Hata wao wakikuja 2027 tutawaambia nyumbani. Ni very easy. Tuko 25,000 MC, 2500 MCA, ndio? Kila MCA ndiye atafuta kura zake 5,000. Hizo ni kura ngapi? Ya? Sio milioni, hiyo ni milioni 7. Leo tukisema huyu kijana wa single mother akuwe president 2027, si atakuwa? Si atakuwa? Tutamtafutia kura. Juu atatusikiza na atajua kwenye tunafanya nini? Mwenye anataka kura zetu 2027. Atusikize saa hii. Kama sio hivyo, hata 2027 atuongeleshe. Si ndio? Na tushikane tuseme hiyo ndio msimamo budget hatupitishi. Kama kwani mnapitisha, Kirinyaga nitaongoza hatutapitisha. Na ni kwenye kwa chair of council of governors. Na sisi hatuogopi. Tunasema kama maslahi yetu si saa hii, si kesho. Saa hii juu dakika moja tu chair. Kuna kitu moja nataka kuambia hawa waheshimiwa. Sisi tunapitisha budget ya 2023-2024. Kama pesa yenu itawekwa kwa hii budget. Kama pesa yenu itawekwa kwa nini? Kwa hii budget mtaambia mnangoja supplementary. Kwa hivyo hata president ajue. Aya MCAs marenda mathikĩrĩrio nĩ kĩgomano kĩrathiĩ na mbere. Tũgũkorwo tũgĩkũharĩria riboti ĩyo wega thĩinĩ wa mohoro maitũ marĩa mararũmĩrĩra. Nyambe gũcokia nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia na kũrĩa tũkũnyitanĩra na mwandĩki witũ Paul Mwaniki kana wa mtoto atũmenyithie kĩrĩro gĩa bamĩrĩ ĩmwe ĩrĩa mũriũ wao aroragirwo agĩkuruhanio na ciĩko cia wĩici. Wa mtoto angĩkorwo nĩ ũranjigua tũmenyithie nĩkĩ kĩrathire na mbere na bamĩrĩ ĩno ĩrenda ĩkĩrwo atĩa.
Thengio muno Geshimu ndirakwamukira na njira igwete na otoguo watariria muthenya wa muthi twambite kambi ceceni-ini ya borithi ya Narumoro kuria family imwe kuma mwena wa Laikipia makoretwo magiteta ni kihoto kia mwana wao uria muthenya wa kiumia kiroko mathaa-ini ma kiroko watwikire wa kuragwo na gucoka gucinwo hamwe na ngari yake muthemba wa Kanta ugikwo ati niyite mburi kana ngari yo yake ni yakuite mburi cia kuiwo. Family no makoretwo makirira kuona ati kuma muthenya ucio gutire undu maabitha a borithi makoretwo magika muno makiria mwena uyu wa Narumoro kuona ati rorio ni yacokire kugucio na ikirehwo nginya mwena wa Narumoro na gutire mundu ona umwe uri weyumiria kuga ati mburi ciake nicio ciaiyitwo. Family no igagikorwo na kiririko muno ni family ya Samuel King'ori Maina uria ni kimwana kinini kia ukuru wa miaka 29 na turonete nginya ng'enda-ini cia mohoro undu uyu ugithi na mbere na gutaririo kuona ati andu ni mambitie kwiyoera sheria moko-ini mao na magakorwo magithi na mbere na gukorwo magika maundu matangikũrĩkana kuona ati uyu ni mwana munini urakorirwo akiuragwo na korwo makorwo makiuga ati korwo kihoto ni kingirakorirwo gigithingatwo ni kunyitwo ngiranyitirwo na gucoka gukinywo igoti-ini. Tukorwo tukinyitanira na amwe a family ino aria mekinyitie thiini wa ceceni ino ya borithi kwiriria haha tutaririe ritwa riaku no twire hihi we wi ukuri Samuel na mukoretwo mukiririra ki thiini wa gwetha kihoto kia Maina. Ritwa riakwa ni Alex wa Njohi wa Maina nie mwana kiore munini family-ini ya Maina ndirafuatite Samuel King'ori wa Maina nie last born riu ni ndatigwo muciĩ-ini ucio ndi mwanake na kuma muthenya wa Saturday umuthi ni muthenya wa Wednesday gutire thigari cire ciathii kwandikithia statement ona omwe gutire mundu tuonete anyititwo na ni andu maramenyeka ni ukageria kuhe thigari tipo makageria gukwira tigwo kuri makajust no police station nikiriro kinene muno gwe family ino kuona ati mwana witu ndakona justice tondu wa frustration na delay iria irekwo gutwikaga justice delayed is justice denied and delay defeats equity. The more andu aya maradire niguo suspects na aria mekire giko giki makura tukumaruta ku hihi Kenya ino ri ni Kenya ya kihoto kana hihi kihoto kirikagwo na njira iyo mwene mburi ri gutire mundu uri weyumiria kuga niwe mwene mburi okorwo ni kuri ri mati disclose ire family mburi iria cirerikana ni cia uici cieku kuringana na sheria ya Kenya any exhibit toguo rori makimirehire guku gwiri hiu ona mburi icio ri ciabatie kurehwo guku crime scene officer a process neyo oe exhibits a record statement kuma acio maugire maragia hau uguo identify suspects na gutire kindu kiuru ta ukimenya kihoto ukimenya sheria alafu ukona ta family mugi frustrate na hii muthenya wa muthi ni mukite guku hii ni appointment mwinayo kana makoretwo makimwira ati atukirikiriria tuke ukairucio riu muthi twina appointment na DCIO turenda kuigua akinyetie ha uhoro uyu na turenda kumenya kana hihi kihoto ntugukiona ka tutigukiona. Thengio muno. Thank you muno. Nikiriro kia family ino na ta oguo urona Geshimu haha thutha wa kuwa ni kihingo gia ceceni ino ya borithi ya Narumoro kuria tugukorwo tukirumirira ndeto ino kuona ati nginya rori iyo yanyitirwo iri guku muthenya wa umuthi iria yacokire gukorwo ati ni yacinanirio hamwe no cio marauga ni mwikwirwo no family igakorwo igitia kihoto kia mwana wao kuona ona mburi iria marauga ati ni ciakoretwo ciitwo gutire uira ona umwe wonekanite thiini wa ceceni ino ya borithi na otoguo matariria umuthi niguo mahetwo mweke wa gukorwo makiaraniria na DCI thiini wa ceceni ino na nitukorwo tukirumirira niguo kumenya kihoto niguo toguo mararira ati ni kihoto kia mwana wao munini mwana wa miaka 29 gikorwo magigikinyira kuma guku thiini wa ceceni-ini ya borithi ya Narumoro gigucokia kuri we Geshimu ritwa riakwa ni Paul Mwaniki.
Thagi mwanaki kuma kuu kaunti-inĩ ya Laikipia tuthie gĩcũa-inĩ na thirikari ya Kenya nĩ ĩranĩire kũgacĩrithia wonjoria wa maĩ-inĩ na ũgitĩri wa maĩ ma bũrũri arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ wa bũrũri nĩ ũragunĩka na mĩeke oro ũndũ ũmwe ya wonjoria o ũndũ ũmwe na mĩeke ya mawĩra. Ũhoro ũyũ warĩtio nĩ minista wa wenji wa mahiga ma goro wonjoria wa maĩ-inĩ ũrĩa wĩkaine ta Salim Mvurya thĩinĩ wa kĩgomano kĩa oro mwaka gĩa ciũngano cia mabũrũri ma Afrika na kĩrĩa kĩrũmbũyanagia na thabarĩ cia maĩ-inĩ oro ũndũ ũmwe na wonjoria wa maĩ-inĩ. Tuthikĩrĩrie mĩario ya atongoria ya kuona kĩgomano gĩkĩ no kĩrathiĩ na mbere. Leo hapa tuko na inchi zile zimewakilishwa ni inchi 49 na hii shirika ya AMA ambayo ni shirika ya yale mashirika yote ambayo yanahusiana na shughuli za baharini na kuweka sheria na kupeana leseni kwa vyombo vyote ya bahari wamewakilishwa hapa. Na mkutano huu ni mkutano wa kipekee kwa sababu hizi nchi zote ambazo zimewakilishwa na mashirika yote ni kwamba wanazungumzia vile wataweza kuboresha zaidi shughuli na biashara inayofungamana na uchumi samawati na sana sana shughuli za baharini. Na kwanza kujibu swali lako kwa sababu umezungumzia mambo ya shipping line, nataka itambulike kwamba hii sekta ya uchumi samawati katika nchi nyingi ulimwenguni wengi walikuwa hawaifahamu vizuri. Lakini kuanzia mwaka wa 2018 haswa katika nchi yetu ya Kenya kumekuwa na ufahamu sana na shughuli nyingi inayofungamana na uchumi samawati. Na njia moja ya kuizungumzia swala hili ni kwamba 90% ya biashara ya kimataifa inafanyika katika hizi sehemu za uchumi samawati, baharini na kuendelea. Kwa hivyo hili swala la kuwa na shipping line kwanza katika Kenya tayari tumejipanga vizuri kwa sababu tumeamua kuifufua Kenya National Shipping Line liwe ni shirika ambalo litaweza kuendeleza shughuli za hizo za biashara hiyo ya shipping. Kwa hivyo hatua ya kwanza tunafufua hiyo shirika ya Kenya Shipping Line, na ndio maana katika ule muundo wa serikali Mheshimiwa Rais William Ruto alipatia jukumu maalum kwa Kenya National Shipping Line waweze kuwa ndio wanafanya clearing ya mizigo ya serikali. Kwa hivyo hivi sasa tutaona sana Kenya National Shipping Line itakuwa inafanya shughuli nyingi. Lakini jambo lingine muhimu ni kwamba tunaendelea kubuni sera na sheria ambazo zitaweza kuwezesha biashara ya baharini iweze kuwa mzuri zaidi. Kwanza katika mambo ya uchumi samawati tunataka kupata wavuvi wengi ambao wataweza kuingia katika ufuo wa bahari ndani zaidi, ile tunaita exclusive economic zone. Kwa hivyo tunafanya kazi hapo na wanabiashara wa kibinafsi ili kuona kwamba wengi wao tumewawezesha ama wameweza kuingia katika exclusive economic zone. Lakini pia tunajaribu kuangalia vile ambavyo tutashirikiana ili kuwa na mahali ambayo vyombo vya baharini pia inaweza kufanyiwa service. Sasa tunajua tunasema inafanyiwa service, hiyo ni lugha ya kawaida, lakini kwa lugha ya shipping inaitwa dry docking. Ndio ziwe zinabadilishwa some spare parts na mambo mengi iwe inafanyika pia katika fuo hizi za hapa karibu. Riboti ĩyo nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtũithĩranĩria mohoro maitũ ma Ndurumeni Matuuraini. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra na gũtwarana hamwe na ithuĩ. Tũcemanie handa mũnyugĩ wega thaa 7 nĩ ũndũ wa ikereka rĩa mohoro gĩtaũ. Kwaheri.
Kameme.